Kwa barabara. Nĩ kũrokire kĩmako na wagagu itũra-inĩ rĩa Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, thutha wa mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Richard Muchesia kũraga mũtumia wake hwaĩ wa ira na gũcoka kwĩyũraga na njĩra ya kwĩratha. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa borithi marathiĩ naguo na mbere nĩ atĩ Muchesia, ũrĩa wanatungata ta MCA wa wadi ya Isuka kaunti-inĩ ya Kakamega, aratabanirie gĩko gĩkĩ hwaĩ wa ira thutha wa gũcoka mũciĩ ũtukũ na gũtuthũra ngucanio gatagatĩ kao, kũrĩa aracokire kũhũra Florence Okech, ũrĩa ũrarĩ mũtumia wake, rithathi. Kuna jirani ambaye alinipigia, nikawa sikuwa nimesikia hiyo simu. Nikapata simu ingine ya jirani wake hapo, nikaipokea. Akaniuliza, "Kuna mlio ya risasi yote umesikia?" Nikamwambia, "Hapana." Akaniambia, "Kuna mlio wa risasi nimesikia na sijajua ni wapi haswa." Riboti makĩria ikiuga ngucanio ĩno ĩrambĩrĩirie thutha wa MC ũyũ kũhithũrĩra Florence atĩ nĩ akoretwo akĩmwĩkũa gũkorwo akiuma nja wa kĩhiko kĩao, ona thengia wake gũkorwo arĩ na mũtumia ũngĩ, na hau nĩho aramũhũrire rithathi akĩhũthĩra mũcinga mũthemba wa Jericho, thutha ũcio kwĩhũra rithathi. Nilipata askari tayari washafika kwa hiyo nyumba, na mimi nikaenda nikaingia pale, nikapata ukweli iko hivyo. Wawili. Nilipata tu bibi na bwana wakiwa hapo chini. Ona kũrĩ ũguo, arĩa maraikaranagia na Muchesia maugĩte ndaronekaga gũkorwo akĩgio nĩ ũndũ o wothe kwa ihinda rĩrĩa marakoragwo hamwe. Ũthuthuria makĩria ũkĩhithũra arakoragwo akĩnyua njohi kũnina meciria ma mathĩna ma kĩhiko gĩake na aya gũkorwo arakinyire mũthia. Richie akapigia mke wake simu tena, akarudi akanipigia, "Eva, nimepigia mum simu aje anifungulie mlango, lakini Eva, my mom, nakupenda, mtoto wangu Junior nampenda, Eva, sijui la kufanya, but I love you." Nikamuuliza, "Richi, mbona unaniambia hivyo?" Akaanza kuhands, "Eva, kitu fulani iko mahali fulani, kitu fulani iko mahali fulani, kitu fulani." Nikamuuliza, "Richi, hii vitu yenye unaniambia yote, mbona unaniambia?" Last time nakumbuka akinipeleka huko juu tukiongea kama baba na kijana yake. Sasa haya maneno yametuchanganya kama jamii. Kijana ambaye tulikuwa tunategemea katika area hii, wengi wanamtambua kwa kazi ambayo amefanya akiwa kama MCA. Nginyagia rĩu mwarĩ wa nyina na Florence, ũrĩa ũrarĩ ho gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka, nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri yake na borithi ĩgiĩ njũragano ĩno. Rĩrĩ borithi marethana na mũtumia wa kerĩ wa Muchesia, ũrĩa nĩ abithaa wa borithi. Mĩĩrĩ ya erĩ aya ĩkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, njũragano ĩno ĩgĩtiga thutha ciana igĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.